Nĩ nditimũrano ĩrĩa tuthũkĩte Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega, amwe ya aikari magĩtetia mũbango wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ ya kwarĩrĩria mũbango wa mwonjoria kĩũmbe kwambĩrĩria kwenja thahabu ya mabilioni ĩrĩa yonekete ĩkirĩte tĩri-inĩ wa mĩgũnda yao. Wanataka kunyara shamba yetu, wanataka kufanya mining, na hii mining sio tunafanya wenyewe. When an entourage comprising NEMA and lead agencies was heading towards the venue of the meeting, they were confronted by a marauding gang of youth who are armed with crude weapons. Marina maruru maingĩ aikari aya monanĩtie kũregana na mũbango ũyũ wa wenji wa thahabu ĩno, makiuga nĩ ikinya rĩkũmarutũrũra kuma cikaro-inĩ ciao. Tunataka tujue ukweli. Maana sisi tuko huku atujue kinaendelea, sisi tunaona tu maandamano nasema tuame. Mnasikia tu kuhama kwa TV na ujue kinaendelea, kuna mtu ambaye sema unahama juu ya hii. Nilisaliwa hapa, nitakufia hapa. Sitahama. Tumekataa. Waje watuue. Wakati watu wa Shanda walikuja kwetu kutuuliza jinsi wanavyotaka kufanya kazi kwetu, hatukukubaliana. Walisema mambo ilikuwa tatu: community, serikali na NEMA. Walisema kati ya hao watu watatu, kama community imekataa, kazi haiwezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno andũ atatũ nĩ mahũrĩtwo rithathi na gũkua gũkũ borithi na andĩki a mohoro magĩkora hatĩka-inĩ kũrĩa matharĩkĩirwo na kũgurario. About 25 police officers were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee, and we are yet to establish the figure. Arũrũngani aya thutha ũcio merekeire thukuru-inĩ wa Emusali kũrĩa gũbangĩtwo mũcemanio ũngĩ na mathũkangia wabici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũteanĩrio kwa mĩcemanio ĩyo ya kuoya mawoni ma mũingĩ. Caused untold damage to the school property, and I think any sane person cannot go and destroy a school where children acquire knowledge. Maafitha a borithi makĩria nĩ maitĩtwo gũkũ nĩguo kũhoreria ngũĩ ici na gũcokia thayũ rĩrĩa aya magurarĩtio mateng'eretio gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.